Ururu wa mugunda uyu wa thirikari uria uri tauni-ini ya Moro hamwe na riera rihehu na ritheru nirio riraguciriria maitho ma mwihitukiri njira-ini haha hagituika gitumiro kia aikari tukimakora magithomithio maundu megie mimera ngurani hamwe na uria mabatie kugitira maria maturigiceirie. Peter Waruwe uria niwe murugamiriri wa mugunda uyu na oho muikariri giti wa gikundi kia aikari kia Moro Constituency Forest Association atariirie ni mahotete kuhanda makiri ma miti iri ta njira imwe ya gutheria riera. Ona kungiura mbura yana atia tiri ucio ndungithererio tondu ni unyitetwo ni tiri na ningi ni unyitiriirwo ni miti kwoguo hena bata muno kuhanda indo ta icio. Amemba a gikundi giki makiuga ni mahotaga kuhoreria meciria mao riria mari mugunda-ini uyu kumana na minungo ngurani ya mahua na mimera iria ona imwe ni dawa ya mirimu ngurani. Twina andu mokite gutucerera na hindi iri ona me haha ni marauga ni akenu muno ni kariera karia ke haha tondu gutiri kindu kiega ta gucera thiini wa handu hena miti kana handu hena plantation. Ni wega tuhote kumenya ati gutire mundu ungihota gwituka mundu atari na ũgima mwega wa mwiri. Na ũgima mwega wa mwiri ni kiri urarima na kiri uraiga metha-ini gwaku nigetha guteithie. Koguo no ihoe thirikari support iria mararima urimi wa njira ya kimerera to kwi organization nyingi ciraruta wira ucio nigetha arimi mahote gukorwo makirima irio theru na iria marihuthagira ta dawa. Handu ha muratuona uguo hathakarite ni bidii ya andu a Moro marutite wira mwega guthakaria. Kwina miti ya matunda, kwina miti ya dawa, no na andu makihitukira uguo kinya ngari cikihituka nyingi ni iria cirugamaga kuherorera. Koguo ni tukenetio ni undu uyu na ni ngenetio still ni community ya Moro tondu ta thirikari riu ni turahanda miti na ocibo na target yake. Mutaramu wa dawa cia kimerera mugunda-ini uyu John Jenga agitariria ni hari na bata wa muingi kuhimbiria dawa cia kimerera amu nyingi ciacio ni ciirikanite gukorwo ciri na kihonia kia mirimu itiganite. Guku njuge thiini wa Africa ni turi miti mingi na mahua na mahuti maingi ma dawa no uria tutekite research ya kuigana. Dawa tukorwo nacio nyingi, dawa cia homa, dawa cia malaria, cia skin diseases twina cio nyingi guku. Kindu kiria tungihoya thirikari ya county iteithiririe gwika research tondu solution yothe ya dawa iria turutaga na nja cikoragwo ci guku Africa, mostly guku Kenya na guku gwitu Moro. Twina mithemba mingi ya dawa, tariu dawa ya homa grip water iciheagwo ciana twina cio guku ni turakuria na climate ya guku ni twikiritie gukuria dawa icio na njira njega. Kwoguo ri undu uri ngiuga atiriri gutire solution tutari turathinika ni dawa tugathi kugura na nja na solution twinayo guku Kenya. Urimi uria tukorwo tukirima ni ukoretwo ugithukia maria maturigiceirie na njira nene na ni ihoya ritu hari mundu wothe ari angikorwo ari na thirikari na ari othe manyitagira hari kugitira maria maturigiceirie mateithĩrĩrie nginya na arĩmi arĩa makoretwo makirima mahote gutaũkwo irio iria mararima ni njega cikirio na cikioneka no cikorwo ci njega no ni ciracangira hanene hari guthukia maria maturigiceirie to dawa imwe nyingi iria cirahuthika hari urimi-ini hamwe nginya na bataraitha nyingi ciacio ciothe cirahuthika hari guthukia maria maturigiceirie. Aikari aya maikitie ritana kuri muingi wa Moro hamwe na Kenya iri yothe gukorwo mari muhari-ini wa mbere kugitira maria maturigiceirie na oho makiuria thirikari kumahura njeki wira-ini wao. Turenda ithuĩ tuteithio water irrigation tugakoragwo na mai maingi niguo tukahanda miti mingi. Okorwo ni mutitu matuhe mutitu to manage tuhote gukuria miti mingi kundu tungiita ona miti 100,000 na tuteithike. Tariu no matinga maratuhetuka hana marori magitema miti no hatire marori maraikurukia miti ya kuhanda no ya gutemwo ni mingi muno. Riu tuguo turie thirikari itige gukenera ku harvest miti tore agirire ni gukenera kuhanda miti nigetha tuokoe maria maturigiceirie. Itanya inene ria gikundi giki hamwe na aria makoretwo makihanda miti haha ni gutigirira riera ria Moro ni ria cenjia na ria thera magikia ritana kuri a Kenya guothe bururi-ini makorwo magithaitira maria maturigiceirie. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.